Thikũ 50 cia wathani wake, President William Ruto ni akinyanĩirie ũiguano wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa irathĩro ya Afrika wa gũtũma mbũtũ cia kuiga thayu bũrũri-ini wa DRC Congo ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ mbara kuma mwaka wa 1994. Ari hamwe na munini wake Rigathi Gachagua, Minister wa Mbiraru Eden Duale, munene wa Mbiraru Robert Kifoshi, ũrĩa ũrarĩ CS Monica Juma na PS wa maũndũ ma nanja Ambassador Macharia Kamau. President William Ruto ambĩrĩirie na gũthũrima mamwe ma matharaita marĩa magũkorwo makĩhũthĩka nĩ mbũtũ ĩno ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtongorio nĩ Brigadier Jeff Nyaga. I have keenly followed your rigorous training and general preparations in the build-up to this deployment, and I am satisfied that you are up to the task. We will be going to Goma to start with, and then from there, as you know, the force headquarters under the leadership of Major General Nyaga is being headquartered there. It is a multinational headquarter with representation from all the countries participating. It is from there that they will plan on how to fan out into the various areas. Mĩhang'o ya gũcokia thayu bũrũri-inĩ wa Congo yambĩrĩirio na President wa kana Uhuru Kenyatta. Igeria rĩake rĩkĩambĩrĩria o rĩrĩa anyitire ũgeni mbũtũ ya aregani ya M23 ĩrĩa ĩrĩkanaga kũheo hinya nĩ President wa Rwanda Paul Kagame. Na ona gũtuĩka thayu nĩ wacokeire mũciĩ-inĩ wa Kinshasa, mwena wa Boni kũrĩa aregani aya manyitĩte mĩri, ngahĩhano ciathire na mbere ũndũ ũyũ ũgĩcokia President Kenyatta metha-inĩ ya gwetha thayu, na makĩria thutha wa President Tshisekedi gũthurwo ta President mwaka-inĩ wa 2019, igongona rĩrĩa no Uhuru wekinyirie harĩa atongoria irathĩro rĩa Afrika. We have brought in over 56 rebel groups together here in Nairobi and in the Eastern DRC, and we have seen success. Kumana na kwĩhĩrĩra kwa ngahĩa, President Tshisekedi arĩkire gwĩtia ũteithio kuma kũrĩ mabũrũri ma mũhuro wa Afrika na Rũraya, ĩndĩ ngahĩa itigana kũhuka. Mũcemanio ũrĩa wacokire gũtabanio o rĩngĩ bũrũri-inĩ nĩ Tshisekedi akĩhoya ũteithio kuma kũrĩ Kenya, na haha mĩbango ya kũingĩria Congo rũmwe-inĩ wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa irathĩro rĩa Afrika ũgĩkinyanĩra. Kenya has been engaged in a range of peacekeeping missions, peace support operations across the world. To date, I think we are standing at 46 since independence. We will not allow armed groups, criminals, and terrorists to deny us the potential for shared prosperity. Ona gũtuĩka Rwanda nĩ ĩkĩrire njika gũtwara mbũtũ ciayo gĩcigo-inĩ kĩa Goma, President Kagame agĩkũa kũiga mĩhaka yake hatĩka-inĩ. Mũrũgamo wa bũrũri wa Tanzania no ta ũyũ, mbũtũ cia Tanzania nĩ ciatharĩkĩirwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ, no kũringana na ũiguano ũrĩa ũrĩ ho, mwandĩki mũnene wa United Nations Antonio Guterres na President a mabũrũri maya nĩ maiguanĩire gũtũma mbũtũ cia jeshi. Mbiraru itanyihĩire 1,000 cia Kenya nĩcio ciĩrĩgĩrĩirwo kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ĩno, President William Ruto akĩnyitanĩra nao mahoya-inĩ. We commit ourselves and them and their families to your safekeeping. We pray for them, Heavenly Father, because we pray in Jesus' name. Amen. Thĩinĩ wa operation ĩrĩa bũrũri wa Kenya ũgũkorwo ũgĩtongoria, President William Ruto nĩ ahĩtĩte gũtigĩrĩra nĩ agitĩra mĩhaka ya Kenya, akiuga rĩu thayu no nginyagia ũcoke irathĩro rĩa bũrũri wa Congo. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ kambĩ-inĩ ya jeshi ya Embakasi, njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.